Rĩrĩ aikari a kaunti cia Kiambu na Murang'a na arĩa matũire mahanyũkanĩirie na ihoto cia kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa ihoto cia kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa kambuni ya Delmonte, riboti cia ekinaĩ makĩũria andũ magatecea nĩguo megwatĩre mĩgũnda ĩno nĩ ciambĩrĩirie kwĩyumĩria. Nĩ ũndũ ũyũ ũtũmĩte gĩkundi kĩa aikari kwĩyumĩria na kũheana mũkaana kũrĩ mũingĩ gĩkĩenda wĩthemane na tũrĩa nĩme tũtũ tondũ andũ arĩa magĩrĩire kũgunĩka na mũgũnda ũyũ nĩ moĩkaine. Ũkũconi mũingĩ wothe ũhoro wĩgiĩ kũgatithio shares kana gwĩtio mbeca nĩgetha makorwo me included gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkiuga for a long time tũtigatithagia andũ, nĩ tũkoragwo na membership itũ ĩrĩ oho intact na thirikari nĩ yũĩ. Tũkwenda kwĩra mũingĩ mũndũ ũretio mbeca amenya nĩ gũtunywo areka atĩa, nĩ gũtunywo aratunywo. Makĩaria thutha wa gũcera mũgũnda-inĩ ũyũ, aikari aya Kandara maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene wa kũgaĩrwo mũgũnda wa ĩka makĩria ma 7,400. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa Kenya Gazette 1st March 2019 nĩ tũgĩtwaranĩte na ũhoro ũyũ twarĩ athitangani nĩ twathitangĩte Delmonte I was that plaintiff thĩinĩ wa igoti rĩa Murang'a, na nĩ tũrakena tondũ mbunge rĩrarĩ ho na National Land Commission na Ministry nĩ etĩkĩrire gũtũhe gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kĩa ĩka 7,400. Constitution ya bũrũri ũrĩa yugaga mũndũ wothe ena ũma wa kwarĩrĩrio kana kũrĩhwo kĩrĩa kĩitwo ũru. Tuone ũhoro ũcio nĩ ũgũthiĩ wega. Nĩ tũraigua mĩario mĩega ĩrario mũno nĩ thirikari ĩno ya mũgathe Ruto atĩ nĩ gũcokanĩrĩria andũ na andũ arĩa mariganĩire othe nĩ kũmeka atĩa nĩ kuoya mathĩna mao. Gĩcunjĩ kĩa 70% harĩ igana kĩa mũgũnda ũyũ nĩ mekũgaĩrwo, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 30% harĩ igana kĩgaĩrwo thirikari ya kaunti ya Murang'a. Nĩ tũhetwo 7,400 acres tondũ thirikari nĩ yokire kũmenya maratathi marĩa mothe Delmonte yanyitĩte matiakoretwo makorwo conclusive ya gũtuĩka atĩ mũgũnda nĩ wao. So as it stands thaa ici mũgũnda ũcio nĩ public land, na twagĩrĩirwo kũgaya that public land at 70-30 pro rata basis. 70 ĩthiĩ kwĩ Kandara Residents Association na 30 ĩthiĩ kwĩ county government for public utility. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mahoete thirikari ya William Ruto ĩtĩkĩre kũmahiũhĩria mũtaratara wa ũgai wa mũgũnda ũyũ na ũrĩa maugĩte aingĩ ao makuĩte marĩ ona wetereri wa atĩ mũthenya ũmwe nĩ makona igai rĩao. Nĩ twetereire thirikari ĩtũhe kahike nĩguo ĩgĩtũcokerie mũgũnda tũhote gũkĩgaya na tũgĩkene nĩguo tũgagĩtigĩra ciana citũ mĩnoga ĩrĩa tũrĩte tũnogeire. Nĩ mũrakĩona nĩ kũrarĩmwo renja nĩ andũ arĩa mararĩma no gũtirĩ kũrakinya gwĩkwo kĩrĩa gĩtagwo beaconing na gũkĩgayania land use. So tũrenda thirikari ĩno itũ ĩrĩ ada Ruto na Gachagua matũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Under Section 12 of the Land Act ithuĩ twetereire National Land Commission ĩtwĩte nĩgetha tũhote gũikara nao na county government na Delmonte nĩgetha tũkorwo tũrĩkĩtie process ĩtagwo ADR ya Alternative Dispute Resolution. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.